Arĩmi a marigũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kumana na umithio wa ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũmaheithĩtie thoko njerũ nja wa bũrũri. Rĩu thoko ya indo ici nĩ nyoneku. Twĩrĩgĩte kwaranĩria na andũ me Switzerland, twĩrĩgĩte kwaranĩria na andũ me Jordan, twĩna hard orders, twĩna orders cia biathara icio. Kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njogu Waweru, kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ na ũhoti wa kũruta ndigi kumana na mĩramba ya marigũ ĩrĩa yumanaga na ũrĩmi ũyũ na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ũguo kũguna arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Kirinyaga ĩraruta 11 million ton per year, na ngwĩciria icio nĩ tani nyingĩ ingĩhota gũteithia farmers, na ngwĩciria icio ũngĩ translate into Kenya shillings wangwa magũrũa per kg 25 Kenya shillings, ngwĩciria that's a lot of money. Mĩramba ĩrĩa ĩrauma Kirinyaga no ĩbote kũthondeka sanitary towels ingĩgania bũrũri mũgima, no ĩbote kũthondeka ciondo ingĩgania makanitha mothe bũrũri-inĩ, no ĩbote kũruta fiber ingĩendio bũrũri wa nja. Gĩtarĩ augĩte atĩ kwaga ũhoti wa kũrũgamĩrĩra ũthondeki wa indo ici nĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩrahotomia mĩhang'o yao, no mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa ahũri biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga akamerĩra ũteithio wao na kũhoya thirikari ya kaunti ĩingĩrĩre nĩguo marutithanie wĩra hamwe kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi aya. Nĩ tũgũpatina na ICOSID nĩgetha tuone ũrĩa market tũngĩ widen their markets na nĩgetha mahote kwendia indo ciao mategũstruggle na matena so many hassles. Koguo Chamber of Commerce nĩ intervene ne facilitate your trade na nĩgetha at least tuote kuona at least nĩ mwateithĩka. Arĩmi aya rĩu nĩ manjĩtie kuona umithio wa ũrĩmi wao kũrũmĩrĩra ũguni ũrĩa marona kumana na magoto ma mĩramba na wendia wa marigũ makĩria mwena wa Gĩcũgũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.